Na thutha wa irungo riu ria ndereti ya ugi reke tuthie na mbere na tabarira ya wira ni wira na ndagika ino turoretio thiru kuria tugicemania na Lawrence Kamoni uria uikaine na ritwa ringi ta ngui igiri kana kuni mbili tondu athondekaga mariko ma kuhuthira ngui igiri tu wirorere na wirute na rugano rwa njamba ino igwitwo ngui igiri Gikuyu kiugaga mwana nda na riko itiwe kwaga naguo wagi wa miti ya kunwo ngu no urathie na mbere kuongerereka Hihi nekio adu na ikudi gurani si hotorete uthondeka mariko ma kuhuthira ngunini kana ma kuhuthira gas. Umwe wa adu acio ni Lawrence Kamoni wa kuma uthiru. Mwaki urugaga kahora tondu ni uraga mahiga matatu. Kurira gukunja. No riri rihingiririe handu hothe. Na ahuti uguo ni uiguire ni ihehu. Hatiri handu rirarutira mwaki nja hakana. Kuthiathia na uhoti wa murimi uri atari. Tondu nie ndirenda mundu wothe acebu mwaki. Kamoni arutirwo ugi wa guthondeka mariko maya ma kuhuthira tukutwiri tu ni gikundi gia technology ino kia Jeremani kiria giacerete guku Kenya. Na thutha wa guthinika ona agikamenyeka ni ayumiririe wira-ini uyu na ukiingira moko na akiurumia. Ndoka gwa kuhuthagira indo iria cironeka ugikorwo na iturubari tuturubari tutu twendagio haria ruyo. Ni twega muno no uhuthire ona tuo gwa carbon na aja no ungiaga no uhuthire mahiga maya mwiroreri nyuro ya timuhu no uhuthike ta thiminti haha rikoini na ndahuthiraga mahiga tu gwa kamariko maya ni ahuthagira broko cia riumba tondu onario no ta muhu ni icine na koguo ritingiatuka ni undu wa urugari umuthe riko ri ndiraka cukuru etagwo Jesus Helper Children's Home na nio ndiramacereire ndirakora mena thina wa kuruga matire na ngu kuruga na mahiga matatu ni thina riu ndirageria uringe mateithiriria tuteithanie magie riko riria rukurumwe kana ngu igiri umuthi ndi wira wa kwirutira na oguo ndiraka haha na oguo njukaga kira mundu Kamoni athukumaga ciringi ngiri inyanya hari oriko ria mundu kiumbe no ni akagira macukuru na mikawa Ta cukuru riko inene rimwe ria thuburi onene nda ngiri mĩrongo ĩtatũ na ona rĩa mũkawa no ngwakĩra kana kuma ngiri 25 tondũ rĩu kĩu nĩ kĩndũ komacio nĩ handũ hena mwaki mũingĩ mũno hĩndĩ ciothe ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo ũhũthagĩra maturubarĩ riko rĩu rĩothe twathondekerwo rĩmwe twambire gũthondekerwo riko rĩrĩa nĩyo twarinobĩtĩirwo tũgĩthondekerwo tũkĩona nĩ rĩraruta wĩra mwega mũno na nĩ rĩratũcĩbĩra ngũ Ini fakti tu dah kira angguk itu, nama saya juga teruka. Tuh kira lo korong, nama saya itu kahaya. Ogiro lari ko tadi dari yang hanya kau nang kita dah fujian nira teruka. Ofui ciroko, niru rotor ahu nira kalu kau kamu, nira teruka. Nada wakunya roda dimiti eno yamuhu, nak ikan ni mahiga mari koriri riariuba, o neguo rekoragu rihana. Kumari ada beri dia ko hotelari, tiyone tepai tayario. Odihuthagira ngũ nyingĩ no ngorwo nĩ makararĩ moka nĩ mathumbũraga no rĩu ngĩhũthĩra mwaki ũcio hũthagĩra ngũ igĩrĩ tu nyũngũ ĩgakana thutha wa Kamoni gũthiũrũrũka matũũra ngũrani thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya agĩakaga mariko maya ũũ nĩguo uumithio wa wĩra wake mũtũrĩre-inĩ wakwa kuma hĩndĩ ĩyo ndarutire wĩra ũyũ nĩ nyonete ngai e hamwe nani mũcitarĩ nĩ hotete kũgĩa tũgĩka value ya ũmũthĩ ũyũ Sitoto ni kindu milioni ĩmwe na nuthu. Wĩra ũyũ nĩguo ndĩaga, nĩguo tũnyuaga, na ndĩna bamĩrĩ, ndĩna mũtumia na ciana igĩrĩ, na wĩra ũyũ nĩguo ndipendaga naguo. Kamoni ũrĩa ũrĩkagia gwaka riko rĩrĩ na mathaa mana tu, gũtirĩ handũ atangĩthiĩ gwaka riko. Tha ici ndĩna cukuru ta ikũmi cimbũkĩte, no rĩu gakorwo nĩ bandi ya mbeca maretha. Kuni mbili, kana ngũ igĩrĩ, Arĩrĩa ũrĩtwa rĩrĩa Kamoni oĩkaine narĩo mũno nĩ mũndũ ũrĩ ũtana tondũ nĩ arutaga gwaka mariko maya arutaga andũ kiumbe na ikundi ngũrani. Nĩ ndutĩte andũ mangĩkinya atandatũ na nĩ still nĩ acio rĩu nĩ arĩa ngoragwo nao hĩndĩ ciothe wĩra na nĩ thia groove cingĩnyitana nĩ ndĩmathomithagia. Nacio ihĩngĩca ciake nĩ ici. Rĩngĩ mũndũ o customer nĩ agwĩtire mũtioĩne wega. Ũkamũrutĩra yaku ya rĩngĩ ũke na materials rĩngĩ akambaga kũhe mbeca iria mũkwarĩtie agakũhe nuthu
nuthu ä ngä aga kwä ahe thikå igä rä kana ithatå wakora nginya nä oninire nuthu mwaka narä a kå rä ha å ngä nä ona nä agå gå tunya biå naguo å tari wake wä giä wä ra nä å yå å ndå wothe å kä ambia mwerå nä å rä å ritå waguo na no toria kä ndå gä othe å ngä ambia kwendia gä timenyekaga koguo ingä mera må ndå ndagakue ngoro o ta rä itakuire ngoro må ndå ndagakue ngoro ä yå mä rä ria andå nä metä kä re tå rute wä ra na nä wä ra å kå må he å hotani gå kå rä o gwake må ciä na mabataro make mothe o wä ra nä å må iganä te kamoni wa ngå igä rä nä ma wä ra nä wä ra mwä roreri riko rä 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 akä two nä Lawrence Kamoni wa kuma gå kå å thä rå na nä wakä ona å taramu å rä a ahå thä rä te gå tigä rä ra atä rä tirahå thä ra ngå rä rahå thä ra rå kå ngå kä hoka nä werutana rå gano rwake atä nä ma wä ra nä wä ra ono ä wa kå hå thä ra å gä gwaka mariko no wä ra hau nä ho tå gå kinyia tabarä ra ya kiumia gä kä ya wä ra nä wä ra kiumia gä kä kä mbere itå må thenya na mathaa o ta maya nä ngakå rehera tabarä ra ä ngä ya njamba ta ici cia rå rä rä ciä kä o na nä njå gä ciugaga wä ra nä wä ra nä niä må kururäria na må kå harä ria wa tabarä ra ä no njetagwo kä ng'ori wa ngeci ngä kwendithäria wä roreri mwega wa tv ya inoro na å ngä rotherema wä ra-inä waku na wongerere kaugä reke naniä nyambe ndore kana nä iheire ici